Theophilus TV, Murata wa Ngai. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irungu tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai andu othe dewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Ni nie wanyu Pastor Joseph Irungu kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Njathaini. Ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro uria mwega wa Ngai uria mutura muoyo. Kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa keri o mwaka-ini uyu turi. Kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Njathaini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugiuka muthenya ucio. God bless you. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Njathaini. Ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa eri mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Njathaini Theophilus Church. Igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo. Wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu. Ngai amurathime mugiuka. Hallelujah. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyiti ogeni. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agekeheana amwe matuike atumo, nagi anabii, nagi ahunjia, nagi arithi a ngoro cia andu, ona arutani. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irungu tariki 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Ithue timu ya kigoco ya kanitha wa Theophilus Church itura ria Njathaini tunyitanite hamwe tugigwitira igongona ria kiamuro kia umwe witu Pastor Irungu kiria gigakorwo kuo mweri 22 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Kiamuro giki gikambiriria thaa 3 cia kiroko guthie na mbere nginya haria Ngai agatuteithia. Ririkana mundu uria ugakorwo anyitite muthegi akiamura ndungata ya Ngai tionge ni Archbishop John Githiri. Ni tukinyitanire hamwe ona we ni twakunyita ogeni ugoka twionere mawiko ma Ngai twi hamwe na ugakinya tene. Yetereire inya wa
kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekere tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na miario mihoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigiceirie dirisa. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petro agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria buthasi gutakire kuhingura, kuria ngari wendagio gutakire kuhingura, irafu-ini gutakire kuhingura. Mwathani Ngai witũ uyu wothe nĩ watu none anyagirira mithiire yao na wanga riria muguthii kuhunjia ri mutigathiage papa tarora andu aria 70 mahunduki makenete niguo gukiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithii makamwathani ithuĩ papa twahunji kuu daimono ndakira andu megukomaga thii nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ gũtuona igatwĩtigĩra, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera ndo Saitani yahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ daimono ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmatara nyitanagira na ndungata ya Ngai Bishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Mota wa Ngai giaga gia thina ithuĩ na ngimutura muoyo arokathima. Wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata Ngai. Mundu o wothe. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV,
Mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Rekei tũhoe. Nĩndakwĩnyihĩria mũno we mũrĩithi mwega. Nĩndakwambararia mũno we mwene thayũ. Nĩndakũgoca mũno we mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Thakame ĩno nĩ ĩrute wĩra thĩinĩ wakwa na thĩinĩ wa nyũmba yakwa. Nĩ ĩrute wĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na arĩa othe tũraruta wĩra nao. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyiha na gũkorwo marĩ arata Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku Mwathani. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya kũhithwo nĩ thakame ya Jesu Kristo. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya. Ĩtĩkĩra gũtũririkana nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama kũrekereria Roho waku Mũtheru arĩwe mũrutani witũ mũnene atũrute na atũthomithie na aguũrie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno mohoro wa ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtariĩ. Tũtigũcenjania, tũtikwendio rigithathi nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Tũtikũgarũrĩra kiugo gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ wa mbeca, thahabu na fedha na ngumo na igweta. Nĩ tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Kwĩ mbeca gũtarĩ, kwĩ irio gũtarĩ, we wĩ Ngai. Niwe mwene thahabu na niwe mwene fedha na niwe mwene indo iria ciothe irĩ kuo. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa rebu ĩrĩa ũtũkinyĩtie na kũrĩa ũtũrutĩte. Nĩ tuonete wĩ Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩothe gĩgũtũgarũra meciria ithuĩ. Gũtirĩ indo ciothe igũtũgarũra meciria ithuĩ. Gũtirĩ ngumo ya thĩ ĩgũtũgarũra meciria ithuĩ. Nĩ gũkena tũgũkena tũkĩanĩrĩra na tũkĩaria ũhoro wa ũtheru waku. Tũkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aroka kũgĩra kanitha. Nguo ĩrĩa ĩrabatarania therio nĩ nguo ya ũhonokio. Nguo ĩrĩa ĩrabatarania therio ĩ thĩinĩ wa ngoro na meciria na mwĩrĩ wa mũndũ. No ti iria tũigaga wardrobe ona ci cia goro. Icio itirabatarania ũthamaki-inĩ wa Ngai. Kĩrĩa kĩrabatarania nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Na twambe tũmathie ũthingu wa Ngai na ũnene wa Ngai na ũtheru wake kũna. Maũndũ maya mangĩ mothe mokage thutha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Reke tũgũtungate ũrĩa ũtariĩ nĩgetha ũgatũhe muoyo. Eheria roho wa guoya thĩinĩ witũ. Eheria roho wa iherithia thĩinĩ witũ. Twanĩrĩra na tuge wĩ mũtheru Mwathani. Twanĩrĩra na tuge nĩ ũrĩ ũhoti. Twanĩrĩra na tuge nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia. Nĩ wagĩrĩire Ngai kĩgongona kĩama. Nĩ ũtũtheretie na nĩ ũtwamũrĩte na nĩ ũtũhumbĩte riri waku. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Saitani
magongona mothe mataramenyeka ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana, tũkeyohithania na igongona rĩmwe rĩrĩa rĩrarutĩkire mũthenya barigici rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, igongona rĩa thakame ĩraitĩka mũtharaba igũrũ mũthenya barigici ĩrathambia na ĩratheria. Magongona mangĩ tũrutaga nĩ magwetherera tũgĩetha ngumo, magongona mangĩ tũrutaga nĩ magwetha igweta, magongona mangĩ tũrutaga nĩ makũguoyohia. Jesu tũteithie tũrĩithie kanitha waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Wĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai mũhotani. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ndahitha Theophilus Church thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie mũthenya wa Friday. Ngai wakwa mwathani wakwa we ũhithũragia hitho tũhithũrĩrie hitho cia mĩthemba yothe. Ndahitha ũtungata wa mũthenya wa Friday moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona kĩa Njatha-inĩ Theophilus Church na thakame ya Jesu Kristo. Magongona mothe mangĩrutwo kuo tukũ na mũthenya, maikio rĩera-inĩ na maikio kĩgongona-inĩ ndĩmacoketie kũrĩ ene mo, maikare namo nĩ tondũ nĩ mao. Ithuĩ igongona ritũ nĩ rĩetĩkĩrĩkire mũtharaba-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti mwathani, reke hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Twĩiga harĩ we tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twetĩkia, twahoya ona twacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ ndaria kuohoro igũrũ rĩa andũ aya. Nĩ wega-inĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki tuiga wega waku, reke ũtũigane. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo muno. Watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mwathani, nĩ watinda na thayũ wa Ngai. Niĩ nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai. Mathaa ma Kenya tondũ matigĩcenjagia, nĩ mwe mathaa ma Kenya matithiaga mbere kana thutha, harĩa maigirwo noho marĩ na noguo ngamatũraga. No rĩmwe nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ mũthenya ũraihire, kana nĩguo mathaa makorwo magĩcenjia. Na rĩngĩ nĩ tuĩranaga atĩrĩrĩ, matukũ macio matiateng'era, mũthenya ũcio ndwatukana rua. No nĩ tũnegenaga tũkoiga mũthenya ũmũthĩ nĩ gwatukana rua, ndinamenya ũrĩa mathaa macio mathiĩ. Ithuĩ gũkũ maticenjagia, nĩ kuga tugaga tũtiramenya ũrĩa mathaa macio mathiĩ. Ngwĩciria hau tũtamenyaga rĩ, no harĩ ũka andũ mamenye. Ndikĩũĩ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩgataũkwo nĩ mbara ariũ na arĩ ithe witũ, no tũraterethete. Ũrigagwo atĩrĩrĩ, ũkoiga atĩrĩrĩ, nĩ igĩrĩrwo hiũ na hehu, tondũ we confused. Bwana asifiwe sana. Nĩ magongona mararutĩtwo ma andũ a Ngai merigwo na mage kwĩmenya na mage gwĩtaũkwo. No nĩ thengio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũguragia maũndũ me hitho-inĩ, ũrĩa ũguragia maũndũ marĩa matarataũkĩka, agataũrĩra andũ arĩa marĩ ake. Naguo mũgambo ũyũ wakinya matũ-inĩ maitũ tũkahingũka na tũkamenya na tũkaigua kiugo kĩa Ngai na tũgagĩathĩkĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Na ũndũ ũcio andũ nĩ maũtaũkĩtwo mũno, na nĩ ndĩronire na no ndĩrona comment itarĩ ndona nyingĩ mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Ndona andũ othe marakĩrĩa arwaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩrĩa Ngai witũ andeithirie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, tũgĩtaũkwo na tũkĩrana na Reverend Lecho, ũndũ ti ũndũ wa kawaida, nĩ mbara ciĩkuo. Ngĩmwĩra kũhana. Ngai arotũteithia mũno. Na nĩ twarũgamire mwanya-inĩ nĩ tondũ wanyu, tondũ kwambĩrĩria kũhũrwo na roho wa ũgũta,
ukwambiria kuhurwo na nduremenya ona nduramenya niki urenda nduramenya niki uriaga ona uratesti cumbe na sukari ugatesti cumbe nduramenya kana urenda gwikira irio maundu very confusing. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũraririe nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũroimbũrire mũroigwa na inyuĩ mũrarĩ arwaru mũroigwa na inyuĩ mũrarĩ anogu. Roho Mũtheru wa Ngai agakwĩra ũkanguonie kĩrĩa kĩrarĩa kanitha na nguonie wĩra ũrĩa andũ aya marutĩirwo nĩgetha mahũrwo na mĩnoga nĩgetha mahũrwo mbara itaraerereka tondũ nĩ wagĩte kũingĩra irabu-inĩ nĩ wagĩte kũingĩra njohi-inĩ nĩ wagĩte kũingĩra waganu-inĩ magongona maya makerekerio na kũrĩwe nĩgetha makũnine kahoro ũtekũmenya. No Ngai witũ nĩ mwega na Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ andũ nĩ maiguĩte rĩu mĩnoga ĩyo na kũnogerera kũu nĩ kwa ngoma. Ngai witũ nĩ mwega. Ithuĩ tũtirĩ ho magongona-inĩ mao na tũtigũkorwo ho na tũtigakorwo ho na andũ aitũ matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tene magongona maya makĩrutwo nĩ gwakuaga andũ airũ mũno tondũ matieyũĩ, no rĩu magongona ma mũndũ reke akue wiki tondũ nĩwe ũraruta nĩwe ũĩ gĩtũmi kĩamo we ndũĩ ona niĩ ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ ndiũĩ gĩtũmi kĩamo na nĩ twaririe tũkiuga nĩ tũgũcoka na thutha hanini ũhoro-inĩ wa ibuku rĩa Danieli na ngwĩciria nginyanagia na hau rĩ nĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ tondũ wĩna roho wa ũũgĩ na wĩna roho wa ũmenyo na angĩkorwo Ngai witũ nĩ aratuohorire mĩnoga-inĩ ĩyo harĩ na rĩitho itũ gũtirarĩ kũhũthũ. Andũ aingĩ haha mangĩkũrutĩra wĩra nĩ kũmaka ũngĩmaka nĩ kũigua ũngĩrigwo nĩ atĩa. Na thayũ wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ na mũtigacunge cai maita matatũ. Ona wona wekĩra cumbĩ irio rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ wekĩra rĩa mbere Ngai nĩ ndekĩra irio ici cumbĩ ndũkareke roho wa confusion yũke nyongerere irio cumbĩ tondũ ciarora itiĩrĩka. Andũ nĩ megerete ngero na moko mao, andũ nĩ megerete ngero mĩrĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa mĩnoga ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na thakame ya Jesũ Kristo ithuĩ nĩ tũiganĩte nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria na nĩ wega ona ũgĩkoma ũkera Ngai niĩ ndikwenda gũkuithio mĩrigo nĩ ngoma ndĩ toro, ndikwenda gũkuithio mĩrigo nĩ Saitani. Na thayũ wa Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũhonetie, nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atuohorete, nĩ thengio nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũririkanĩte. Tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai nĩ tondũ nĩ twaigua ũguo na nĩ mona roho wa kĩriganĩro andũ mahoere mũno tondũ ndĩramwĩrire andũ nĩ mararota iroto ikariganĩra, andũ nĩ marona cioneki ikariganĩra. Mũndũ agakwĩra niĩ bishop ndĩrarota na ndĩraririkana ũrĩa ndĩrarotire tondũ Saitani e wĩra-inĩ na Saitani nĩ oĩ cioneki Ngai witũ nĩ atũmaga mũcione. Saitani nĩ oĩ iroto Ngai witũ nĩ atũmaga andũ ake marote na nĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akoragwo akĩaria na andũ ake. Saitani nĩ oĩ kĩu nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ Ngai nĩ aragĩria andũ ake rĩrĩa marĩ toro, nĩ amahingũraga matũ akamahe thiri cia matu-inĩ, nĩ amahingũraga matũ akamahe maũndũ marĩa megũka na marĩa marĩ kuo, akamahe iroto cioneki-inĩ tondũ kwaria Ngai nĩ aragia
niguo maandiko matwiraga thiini wa Ayubu ati kwaria Ngai niaragia ria mbere na ria keri na ria gatatu riria andu makomete toro munene niguo hinguraga andu matwaka mekira uhoro. Bwana asifiwe sana. Riu Saitani akamenya giki ni kiugo kia Ngai, akagia iroto, ugaikiria roho wa kiriganiro, mukebe waku muiyuru ugakuo, ugatigirwo mukebe utari maguta, mwandikio ritwa iguru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuteithie. Maguta ma cowboy mangithira mukebe-ini ritwa riu ritithengaga. Uguo niguo muracenjanirio iroto, ukona uri ona mukebe no kiria gi thiini ni kiarutirwo. Ni tuguthaitha Ngai muno ni tondu wa iroto, na ndakurira ni tukuranaga iroto cia andu a Ngai na iroto cia andu a kwiruta kwaririo ta Samueli, na Ngai no arituteithia tondu Samueli matu make ni maiguire mugambo agitwo no ndamenyaga no witanaga, eciragia ni muthinjiri Ngai uria wari kuo. Bwana asifiwe sana. Na mwito wa Samueli, mwana ni eciragia ni ithe uramwita, ni eciragia ni nyina uramwita, no ni Ngai uretana. Ngai witu ni mwihokeku na ni njui ataki cio ni iguthira thiini witu. Ruo ruru ni ruguthenga thiini witu, na tondu ni waigua riu no arahuke uhoe, na tuhoyanire mundu na uria ungi, tuhoyanire mundu na uria ungi, tondu Saitani arenda gugucenjaniria iroto ciaku na cioneki ciaku. We tiguo wi empty, warota tu gatigira na warota no kiriganiro waga guikiria. Ngai witu ni mwihokeku na iroto nyingi andu matariganagirwo ni cia kuria tondu ni cia daimono nyingi ciacio. Kindu 75% ya iroto cia kuria ni cia Saitani, no turithie Ngai agiturutaga kahora kahora, na icio itiriganagira, cia ngoma itiriganagira, iroto na cia waganu itiriganagira. Ndikanire wamenya uguo, no kiroto ndumiriri uraheo ni Ngai Saitani ni endaga kumiia. Tajira kiroto warotire kia uru ukiriganirwo, no gio tugi no tungata wa Ngai nikio kiriganagira, nikio kiiyagwo. Ngai witu ni aritha. Tariu andu aria marotaga na spiritual husband na mekaburi ni acio matiriganagirwo. No ni ndiriganagirwo, ndirarotire mami ukite na mami wao ni akuire, kiu gitiriganagera. Na iroto iria irotagwo andu makiria nyama na magikena na ikeno cia thi cia ma spiritual husband, spiritual wife itiriganagira tondu cia kuma kusimu. Saitani endaga utinde uthahite meciria-ini maku, Saitani endaga utinde uthahite mwiri-ini waku, Saitani endaga utinde uthahite mikire-ini yaku ya maundu. Mwathani arotuiguirira tha muno, Ngai witu arotuiguirira tha. Nituthomete na ngukwirite nitwakinyire handu ngikwira nitukwamba gucoka na thutha hanini thiini wa ibuku ria Danieli 5 na Danieli 6, na ni hari ndumiriri ndirenda unyite na utaukwo, na andu aingi matire maramenyita na matire maramitaukwo, no nguthie na mbere na guthinyiriria andu maigue, no ngithie na mbere na guthinyiriria andu metikire uhoro uyu na mataukwo ni mahinda maria turi. Bwana asifiwe sana. Riria ukona ta gwi thayo gutiri thayo, riria ukona ta gwi gikeno gutiri gikeno, riria ukona, Bwana asifiwe sana, ta wiganiire tiga gukena, arahuka uhoe muno, arahuka uhunjie muno, tondu mauru no maingi maria mathugunditwo ni Saitani, na ngikwira hitho ni nyingi iria ihithitwo, na ngikwira nitugucoka na thutha nigetha uigue uhoro wa muthamaki wetagwo Belizazaru, na uigue njira iria agereirie kigongona kia Ngai, uigue ruo ruria agereirie indo cia kigongona kia Ngai, indo cia mureirwo Jehova,
cikinyuirwo nginya na ikihuthirwo nginya ni maraya make, ikihuthirwo ni thuria ciake, ikihuthirwo ni atumia ake, ikihuthirwo ni athani ake. No menye mundu muhoi mihianano atongoragia na hoi mihianano, muici endaga gutongoria na meici, murogi endaga gutongoria na mirogi. Uguo athani a Belshazaru mari arogi, mari ahoi mihianano, mari ahuri maraya, no neo maingiririo na magitirio indo iria ciatahitwo ni Nebukadnezaru cire cia kigongona na ikaigwo kigongona-inĩ na ikamurirwo Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, agĩcietia nigetha marĩre cio na manyuire cio na thuria ciake. Na ira nĩ tũrarorire wĩra ũrĩa marutaga, tũrageria gwĩciria ona ũndũ ũrĩa ũtandĩkĩtwo haha, ũkageria gwĩciria gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kũu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkageria gwĩciria mĩario ĩrĩa yarĩ kũu iruga-inĩ rĩu, nĩ tondũ nĩ kũnyũrũria kĩgongona. Na ndĩrakwĩrwo no mũthĩ nĩguo kĩgongona kĩnyũrũrĩtio. Na Paulo akĩaria akiuga andũ arĩa mamũgĩteire hinya rũgendo-inĩ nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Acio nĩo ruo thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai, acio nĩo thĩna thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndĩrakwĩra kĩgongona kĩa Ngai witũ nĩ gĩtahĩtwo, makanitha nĩ matahĩtwo, athĩnjĩri Ngai nĩ mendetie acirika, nĩ mendetie kanitha, matirarũgama mwanya-inĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa mĩoyo. Rĩu mararũgama mĩoyo-inĩ wega na makarũgama wega nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, mararũgama wega nĩ tondũ wa kwĩhumba na gũtwarithia ngari nene. Ngai witũ rotũteithia twĩtaũkwo na twĩmenye, tũmenye rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgiritania na athĩnjĩri Ngai a Pasuri, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgiritania na mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ mũthĩnjĩri Ngai waku angĩthia hoe mĩhianano ndũngĩmenya na ndũngĩtaũkwo. No nĩ ũkoraga kanitha no wambĩrĩria kũhĩnja, nĩ ũkoraga kanitha no wambĩrĩria gũthĩna, ũgakoraga kanitha nĩ ũhunithirie mũno, kanitha mohiki nĩ maingĩ. No o ũguo mohiki me maingĩ marĩa maranyitithanĩrio kĩgongona-inĩ kĩu, noguo ciana irahunwo, noguo andũ marakuithia ciana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ kũrĩ ikuaga na ũndũ wa Ngai, no kũrĩ ikuaga na ũndũ wa magongona mohoi wa mĩhianano. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na ithe witũ, na Ngai arotũhonokia, na Ngai arotũthura na arotwamũra, na ithuĩ tũtue matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maũndũ mothe makagarũranio na makahithanio, no nake Ngai akahithũria hitho ici, tondũ Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũgĩrĩire maũndũ me thĩinĩ mũno ngoro-inĩ ya Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mwene hinya na mwene ũhoti, agatũruta na agatũthomithia cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na tũgatarĩrio wega nĩgetha tũhote gũgũtarĩria ũhoro ũcio, ũgatarĩrio wega nĩgetha ũhote kũigua na kũũnyita, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Jesu Kristo ũgĩrwo nĩ mwene guo. Na Jesu agĩũka rĩa kerĩ ndaroka kũhunjia, ndaroka kũhingũra itumumu maitho, ndaroka kũhonia cionje, ona ndaroka kũriũkania ũrĩa ariũkirie mũndũ gwĩtwo Lazaro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ ngenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Aroka rĩu e mũthamaki, aroka rĩu kũgĩra kanitha e mũthamaki, mwene kanitha ũcio nĩwe ũkuĩrĩire kanitha, ũcio nĩwe mũthuri wa kanitha, ũcio nĩwe mũtwe wa kanitha, na rĩu nĩ kanitha wake aroka kũgĩra. Na ihinda rĩu rĩtirĩ kũraihu ariũ na arĩ ithe witũ, noguo nĩ ihinda rĩaku wĩrire nĩ tondũ thamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ikeno icio wĩna cio nĩ ciaku, na nĩ ciaku wĩ wiki. Ithuĩ na ithuĩ rekei tũikare tũrite biũ nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũmwe nderire handũ ahonoke akĩnjĩra arekwo ambe arĩe raha, ngĩkĩmwĩra nĩ raha ciaku icio. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ihinda, kanitha ũmenye nĩ ihinda rĩa kwarahũka ariũ na arĩ ithe witũ. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũguoyohio, rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgiritania na mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩgiritania na kiugo kĩa Ngai, kwĩyohania na Jesu Kristo arĩwe mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũraririe ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Belshazaru, na tũrona ũrĩa arutire wĩra mwaganu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na thĩna woka kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake nĩkĩo gĩatherũkire na nĩkĩo gĩetanire. Mahinda marĩa arũgamire na akĩanĩrĩra, anĩrĩire akiuga areherwo Akalidei, akiuga areherwo aragũri,
akiuga reherwo andu acio ogi a Babuloni yothe makirwo marehwo nigetha magerie gutaura mwandiko urio no kiandikwo na kiara thiini wa ruthingo-ini. Mwathani erogocwo. Uguo no taguo onawe ubatie guthebeyuka kiria urite. Ndungiria ngimo thebeyuke matumbi, no nginya thebeyuke kiria urite. Kiria gi thiini waku nikio wanagirira nakio riria wi thina-ini. Kiria gi thiini waku nikio gikwaragiriria, na kiria uigite ngoro nikio gigugutongoria. Kiria kiari thiini wa muri uyu wa Nebukadnezaru ni uhoi wa mihianano, ni mwitio muingi, no rimu muingi. Bwana asifiwe sana. Na konaga ni muthamaki mwega, no konaga na konaga no thamaki wina hinya, na konaga no thamaki wina igweta. Mwathani arotuiguirira tha, tondu haha niho mehia matonyeirio kigongona-ini. Haha niho mehia matonyeirio kiugo-ini kia Ngai. Ngai witu arotuiguirira tha muno ari na rithe witu, na tutaukwo ni gitumi gia gutuma tucoke na thutha thiini wa maandiko-ini maya, thiini wa Danieli 5 na Danieli 6, tondu twathomete na tukahituka na uhoro ucio ukahana tongikiriganira. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Na nituraririe maundu matiganite, na nigwendaga tuingire thiini wa Danieli 5 kamuraini ka 8. Maandiko maroiga atiriri, nao andu acio ogi othe a muthamaki magitonya kuo, no makiremwo ni guthoma ndemwa icio ona kana kuonia muthamaki uria ingitaurwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ndemwa ici tioimite igongona-ini cia hoi wa mihianano, matingiagire na thiri ya guthoma ndemwa ici, tondu cioimite kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo. Ciandikitwo na kiara kia Ngai mutura muoyo. Uguo gona araguri na Akalidei na andu aya aganu matingiataukirwo na matingiahotire guthoma ndemwa ici. No hangiuka mundu wa uthamaki uria urandika ndemwa ici, mundu ucio ni egucithoma tondu nicio uthamaki wao. Mundu ataukagwo ni uthamaki wake. Nie ndaukagwo ni uthamaki wa Ngai wa iguru, ndaukagwo ni hitho cio uthamaki wa Ngai uria unjitite, Ngai uria uthurite na akanyamura. No uthamaki wa nduma ndungitaukwo ni uhoro wa Ngai uria njitikitie. Uthamaki wa nduma ndungiheo thiri ni Roho Mutheru wa Ngai. Nie ni nguheo thiri ni Roho Mutheru wa Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Nie ni ngwaririo na njira iroto na cioneki. Nie ni nguheo thiri cia matu-ini. Nie ni nguheo uhoro wa marakara ma Ngai. No thi Akalidei nago na araguri matingiheo thiri cia uthamaki wa Ngai, maheagwo thiri cia uthamaki wao. Na nikio onetago tondu matiari thiri-ini ya mwandiki wa ndemwa icio, matingiataurire na matingiahotire. Na nikio hakinyire handu akiheo advice na akiaririo na akirwo ni kuri hindi kwari mundu wetagwo Ndumuna. Bwana asifiwe sana. Na agataririo ati mundu ucio ni umwe wa aria marinduritwo ni thoguo Nebukadnezaru riria tahire kigongona na gitaha thĩnjĩri Ngai. Ngai witu atuiguirire tha. Na mundu ucio ni mundu ucaukite muno, ni mundu wina wega wa ngoro, ni mundu wina kwenyihia kuingi, ni mundu wina kwenyihia kunene, na mundu ucio ni mugi na no ahote kutaura ndemwa ici. Mwathani arotuiguirira tha muno. Thiniri menya Ngai uria twaragia uhoro wake. Thiniri menya nitucaukite ngoro ni tondu wa Ngai wa iguru. Thino ni kumenya na ni gutaukwo Ngai uria turaria uhoro wake ni Ngai, na ni Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Thino ni kumenyago ni mekumenyo na hoi mihianano ni mekumenya. Ona aria mararuta magongona ma daimono ni mekumenya. Ni kuri handu he gukinya matururirwo ni njira, no ni mekumenya ni kuri na andu maragia uhoro wa Ngai uria we. Ni kuri no andu maragia uhoro wa Ngai wa Isiraeli. Ni kuri na andu maragia uhoro wa uthingu no theru no uhoro uria wi wa ma. Ni kuri na andu mamuritwo, ni kuri na matigari ma wira wa Jehova. Ni kuri na andu matagegearite. Ni twathomire tukigwa uhoro wa thamaki kugegeara na thĩnjĩri Ngai kumaka. Ni kuri na andu matamakite, ni kuri na pasuri aria mamakite na aria matamakite. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira
atorto igwirira tha othe metwo ni muthamaki wetagwo Belithazaru makiremwo ni guthoma ndemwa icio na makiremwo ni gucitaukwo mangiacitaukirwo atia na itiari cio thamaki wao mangiataukirwo ni ndemwa ici atia na matiari o thamaki wa Ngai wa iguru na matiatungataga kigongona kia Ngai wa matuini matungataga kigongona gia thi matungataga kigongona kia hoi wa mihianano andu aria mari na thiri ihinda riri ni aria mari thiini wa tugini wa Ngai ni aria mari thiini wa kigongona-ini kia Ngai ni aria marugamite wega kiugo-ini kia Ngai tondu Ngai ena andu ake thiini wa thi ino Ngai ena matigari make thiini wa thi ino na ithuĩ tutigakinyirwo ni hindi ya kwigutha githuri ta mundu gwitwo ni Elisha kana ni Elijah tanjirai riria rire Ngai ndi haha ngurunga-ini na no ni ndigarite munabii Jezebel na Ahab ni moragite anabii aria angĩ othe mwathani erogocwo menya ni kuri na andu Ngai ehithĩire menya ni kuri na andu Ngai maratungata Ngai na manaroho ni kuri na andu etena ni kuri na andu athure no rekai tutaranĩrio hamwe nao acio metigĩrĩte Ngai wa igũrũ aya twĩtigĩrĩte Ngai ũrĩa mũtũra muoyo aya tumbũraga na tukoiga Jesu ni mwathani na ni ari hinya mũingĩ na ni ari ũhoti mũingĩ mwathani arogocwo mũno Ngai witũ amũrathime atĩ nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo no menye magĩtonya kuo maratonya na mwĩtĩo tondũ nĩ gwĩtwo metwo nĩ mũthamaki maroka makinyĩte hau ta nũgũ cia njamba ta kũrĩ ũndũ moĩ no gũtirĩ ũndũ maramenya gũtirĩ ũndũ marataũkwo marĩ nduma-inĩ tondũ mwandĩki wa ndemwa ici ndarĩ thiri angĩmahe tondũ ti kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ mwathani arogocwo maroka makinyĩte kanga mehumbĩte wega mena matharaita mao mogonoragũri magĩciria nĩ mekũhota kũragũra ndemwa ici ona gũthoma matiahotire gũcithoma ariũ na arĩ ithe witũ ona gũcitamũka matiahotire gũcitamũka ona gũcigweta matiahotire gũcigweta nĩ tondũ nĩ kĩgongona gĩathahĩtio nĩ mũthamaki ũyũ na thuria ciake na atumia ake na athani othe a matũũra ma Babuloni mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno Bwana asifiwe sana makiremwo nĩ gũthoma ndemwa icio matingĩahotire nĩ marona no matirataũkwo tondũ matirĩ na thiri cia matu-inĩ thiri cia matu-inĩ nĩwe wĩnayo thiri ya matu-inĩ nĩ niĩ ndĩnayo we nĩwe ũrataũkwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana na ũrĩa matariĩ na nĩ maũndũ ona ũngĩthiĩ kwaria mbere ya andũ no ũhũrirwo na mahiga tondũ andũ magĩgataũkwo nĩ maikaraga mwathani arogocwo no nĩ wega kwaria mũgambo wa Ngai ũikare rĩera-inĩ nĩ gũkagĩa na aira makoiga nĩ kwĩrĩtwo nĩ kwĩigĩtwo tondũ na Danieli no gũtanjwo atanjirwo mbere ya mũthamaki nĩ mũndũ waiguĩte akiuga nĩ mũndũ waiguĩte akĩaria ririkana na Jusufu agĩthiĩ gũtaũra kĩroto nĩ kũgwetwo gwetirwo nĩ mũndũ waiguĩte akĩtaũra waiguĩte akĩheana ũhoro wa iroto Bwana asifiwe sana ũguo nĩ wega kwaria ndeto cia ũũgĩ na ndeto cia ũmenyo rĩera-inĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩaigua rĩera rĩrĩ nĩ rĩaigua na no rĩrĩtaũkagwo nĩ harĩ na mũndũ ũtangĩnyitanĩra na mĩhianano ĩno yanyu na maũndũ maya mamũgĩtĩra hinya nĩ kũrĩ na mũndũ mũngĩũria kĩũria nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna hitho cia matu-inĩ nĩ kũrĩ na mũndũ wĩna hitho cia Ngai wa igũrũ nĩ tũkũigua ũrĩa Danieli adescribirwo nĩgetha tũmenye ithuĩ tũkũdescribe atĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo ũguo andũ aya nĩ bure kabisa watu ni bure kabisa ahoia mĩhianano nĩ bure kabisa ona mationirie nginya mũthamaki ũrĩa ndemwa ici ingĩtaũrwo mamuonire makiuga he mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene wĩyũmĩrĩrie Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora tondũ nĩ matinataũkwo tondũ matinanyita ũrĩa ndemwa ici iroiga matirĩ ũndũ mateithirie mũthamaki mĩhianano no yohinga ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia mũthamaki waganu ndũrĩ ũndũ ũngĩteithia mũthamaki arogi gũtirĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki Akalidei na Ahumenayo arĩa marĩtie ũhoro wao nĩ Timotheo gũtirĩ hĩndĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno gũtirĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki ariũ na arĩ ithe witũ
aya magiuka na kwa jomenye maingira na rigi makorwo rigi nginyo na ni marihitwo allowance macoke maremwo ni kuruta wira na allowance yao no maretia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no maitho mao matiahingũkire tondu mari na maitho ma ngũrũ, mari na maitho ma thĩ, mari na maitho mohoi wa mihianano. Ũguo maitho mao Roho Mũtheru ndangĩamahingũrire mahote kuona ndemo icio ũrĩa itariĩ nĩgetha mahote gũthoma. Ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo. Makinyire he mũthamaki makĩremwo nĩ gũthoma na makĩaga ũndũ mangĩteithia mũthamaki. Ũguo andũ aya nĩ tũhũ, ũguo ahoia mĩhianano nĩ tũhũ, aruti a magongona mohoi wa ndaimono nĩ tũhũ. Gũtirĩ ũndũ mangĩteithia thĩ, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia bũrũri, gũtirĩ ũndũ mangĩteithia itũũra. Ũhoi wa ndaimono nĩ tũhũ, gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka. Bwana asifiwe sana. Niguo maandĩko maroiga no makĩremwo nĩ gũthoma ndemo icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Makĩremwo nĩ kuonia mũthamaki ũrĩa ndemo icio ingĩtaũrwo, no metuaga andũ ogi mũno, metuaga nĩ andũ a bata mũno tondũ nĩo makuhĩrĩirie mũthamaki, nĩo matũmanĩirwo nĩ mũthamaki, nĩo metirwo nĩ mũthamaki, no magĩkorwo nĩ bure kabisa. Nĩ kũrĩ andũ manakuhĩrĩria athamaki magakorwo magĩtĩa na ũthamaki ũcio, no nĩ bure kabisa. Gũtirĩ ũndũ mangĩteithia mũthamaki, no mamũteithirie ũrĩa megũita thakame, no mamũteithirie ũrĩa megũtunyana mĩgũnda, no mamũteithirie ũrĩa mekũiya atumia ene na maiya airĩtu ene. Ngai witũ arotũteithia mũno, no mateithirie mũthamaki ũrĩa egũtunyana atumia no ũrĩa egũthiĩ gũcera na athuria. Andũ aya nĩguo matariĩ, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno, no makĩremwo nĩ gũthoma ndemo icio na makĩaga ũndũ mangĩteithia mũthamaki na makĩaga ũrĩa ingĩtaũrwo. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, mũthamaki nĩwe ekwĩhokete no nĩ waremwo, mũthamaki nĩwe egwetereire no ndũnahota. Rĩu no nginya akĩgarũrũke akĩendaga na atekwenda atige gũtungata ngai nyeni, atige gũtungata ngai iria itaiguaga, atige gũtungata ngai iria itaragia, atungate ngai ũrĩa we, ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mũthamaki nĩ nginya agarũrũke atungate ngai ũrĩa ũiguaga, arĩrio nĩ ngai ũrĩa ũiguaga, na ũteithio ndũkuoneka ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ona ũteithio wa ciana icio ũrathiĩ gwetha ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ ndũgũciona, ũgũciara nyoka. Ũguo angĩkorwo ũthiĩte ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ atĩ nĩgetha ũgĩe mwana, ũgũciara kamũndũ mũgo kanyitĩte kĩnya, ndũrĩ ũteithio kuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Angĩkorwo ũthiĩte ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ, ũthiĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha mũthuri waku akindĩrie, nĩ gũkĩga egũkĩga na akue, ũguo nĩwe woraga mũthuri. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo ũthiĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano nĩgetha ũteithĩke, biacara yaku ĩtũre, nĩ kũhuka ĩkũhuka tondũ nĩ kũhuka irahukio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ gũthira biacara ĩyo tondũ ũthiĩte ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũkoya mĩthaiga, ũkoya mĩtĩ nĩgetha ũige biacara wega, nĩ gũthira na nĩ gũthenga gũthenga. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ matũ maitũ nĩ makoragwo metĩkĩrĩtio kũigua maũndũ o mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, Danieli 5 kamũra-inĩ ga kenda, nake mũthamaki ũcio ti Beliteshazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno makĩria, athitĩte gĩthithi. No nginya ũthite gĩthithi tondũ mwĩhoko waku nĩ waremwo. Nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Athani onao nĩ maremwo, makĩrigwo nĩ ũrĩa mangĩka. Agĩtũkũyana mũno, agĩthita gĩthithi, akĩnyamarĩka mũno makĩria, akĩnyamarĩka mũno makĩria, ariũ na arĩa ithe witũ, na agĩthita gĩthithi na agĩtũkũyana. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mbũtũ ya mũthamaki ĩgũthengio na yagithio hinya nĩ Ngai wa igũrũ. Mũthamaki agĩciria arĩ ona ita, akora ita rĩake nĩ rĩthengirio nĩ Ngai, akora ita rĩake nĩ rĩthengirio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ rĩagithirio hinya nĩ mũthamaki wa thamaki,
mwene riri mwene thayo ni agithire ite ria muthamaki hinya. Athani aria mathiite kuria na kunywa othe nao makimaka, na no maramwira muthamaki witu utura tene na tene. Andu ni matigagio hinga. Muthamaki witu utura tene na tene, ndukamake wiyumiririe njamba tikere. Muthamaki witu, muthamaki ndukamake. Maundu ta maya makoraga arume acio ni athani a matura. Ni ndeciragia tari guo mamwiraga mwathani arogocwo. Mundu akeyeheria kahora akamenya na kai haha hatiri Ngai. Ngai witu ni mwihokeku, na wandu aria mekwihoketwo maruthiririo mari aria moima maitho ma muthamaki ni maremu. Gutiri undu mahota, ona ruthingo matirona wega kana ni kwandike kana ti kwandike. Maraikara mahinguritie maitho. Ati uriga handikitwo ha? Ne urona tari kwambiriria ha nginya hana ni kuona tarona tondu ari na maitho ma kuona. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai arotuiguirira tha. Rekei tutige guthaka na kigongona kia Ngai andu a bururi wa Kenya. Athamaki na athani aria mari ite-ini tutigathake na kigongona kia Ngai. Nigi kunyararithia mawira manyu, nigi kuhotomia cioneki cianyu. Kigongona kia Ngai ni kire kugiikara gi kigongona kia Ngai wa Israeli. To tithu na tukirwagira ni ndigota kurwirira kanitha, na nie ndingikwira kanitha ni wakwirirwo ni mwathani Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ona ingikua ni kunuhwo ngunuhwo. Mwathani arogocwo. No mugambo ni ugukinyirire na uigue. Kanitha wa Ngai ni umenyererwo. Kiugo kia Ngai ni kimenyererwo. Mutikamakio ni apasuri aria marite na manyuite na makehumba thuti. Makio-ini Jeremia uria wititwo no raiguika mugambo wake umite kuri Ngai, tondu Jeremia ni aingi thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Jeremia ni aingi aria Ngai areketie thiini wa thi. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuruirira na Ngai witu aromuhotanira maundu-ini mothe. Bwana asifiwe sana. Onao makinyamarika muno, na wathani aya makinyamarika muno, no na manyamarika umenye no mararia na no maranyua. Ni kuri ndeto itagitheko no niguo moigaga kuri itatheko, kuri ndeto itathekagwo kweri. Riu ni turikiaga kuri ati tondu ndemo itinathomeka. Muthamaki wiyumiririe wi njamba, mwathani arogocwo. No muthamaki ni kunyarara anyararite Ngai. Ngoro ya muthamaki ni kwendete Ngai. Ngoro ya muthamaki ni kuyukia itaiyukitie kigongona kia Ngai. Ngai arotuiguirira tha ari na rithe witu. Na ndakwira Paulo akiuga andu aria mamugiteire hinya rugendo-ini ni aria metuaga ariu na ari aithe witu na tio. Ati nake muthamaki ucio ti Belisazaru aigua guo akinyamarika muno makiria athitite githithi. Nao athani ake makirigwo ni uria mangika. Aya matingimenya. Mwathani arogocwo. Tathikiriria uigue kamara-ini ga 10. No riri nyina wa muthamaki aigua uria muthamaki na athani a bururi wake mararia, agitonya hau hanyuagirwo ndibei. Nake nyina wa muthamaki agigiitika kwaria akiuga atiri, we muthamaki urotura tene na tene. Ndoigua tiga kunyamarika ni undu wa meciria maku kana uthite githithi. Ucio ni nyina wa muthamaki, na nyina wa muthamaki uyu Belisazaru ni akinya na ni ariria muriu na mwira tiga kunyamarika, tiga kugiika, urotura tene na tene. Tiga kunyamarika ni undu wa meciria maku kana uthite githithi. Tathikiriria uigue ni aiguite handu. Ngai ni agutigia andu maiguite handu. Ngai arotuma ngorwo ni umwe waria matigarite maiguite handu. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuma ukorwo uri umwe waria maiguite handu. Tene hari na mundu wa Ngai handu hana, ni hari na ndungata ya Ngai handu hana. Ngai arotuiguirira tha muno. Mutumia uyu ukakuga atia? Oka kuga atiriri, tondu guku bururi waku uyu wathanaga kwi mundu wina roho wa Ngai iria theru thiini wake. Ona cianyururio
tondu ciandikitwo na small letter ni kinyururi. Kwina mundu wina roho wa Ngai iria theru thiini wake, tiga uigwo ria gutaririo. Na riria thoguo athamakaga ri, mundu ucio akoragwo acaukite ngoro. Na ni wega andu a Ngai matigukua no nginya muikare muhithitwo nigetha mugoka kuhithurio kuria muri. Amen. O kou muri no kuo mugwikara no kuo muri kuhithurio kuria muri. Iguru ni ria thana na iguru ni ria thathi. Uguo niguo mandiko moigite ati na ri iguru ni rikacokeria thi uhoro, na yothe yacokeria uhoro irwe yethe Danieli. Ni thi gwetha Danieli. Ithu tutiri andu agwetha kiria agwetha thamaki. Ithu turi akwenyihiria Ngai tu. Mwathani roho so itu ni kwenyihiria Ngai tu, no ti gwetha raini cia kuingira State House ati kuingira gwate kugera no andikanaga no heanaga kadi. Bwana asifiwe sana. Iguru liathwo ni liathethi lekethi yathwo ni iguru. Iguru ricokerie thi uhoro. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Na rio iguru ria thethi gwethe tondu thi ni aiguite kamugambo handu waritie, handu wekite, handu watungatite. Uguo ndugatungate wina guoya. Thi no iritumwe gwethe, thi no iritumwe injethe kwire githire wa ndingurie he hindi waritio koiga atiriri ona nona woi tatutaurire. Bwana asifiwe sana. Ndukone toraruta wira wa tuhu. Yusufu ni angionire tararuta wira wa tuhu gutaura iroto njera, no ni hari mundu waiguire atiriri atuahetwo ni kuri mundu wanjirire ni ngucokio migateini, na ni kuri mundu ngirire ni egukua na agikua ni ekuragwo na akiuragwo. Riu ndukamakio ni uhoro wa miaka 7 ya ng'aragu na miaka 7 ya huthi. Ndukamakio ni uhoro wa ng'ombe 7 hĩnju na ng'ombe 7 noru. Bwana asifiwe sana. Ucio eguka na egukuhe uhoro. Nyina wa muthamaki akirugama mwanya-ini, ona Mukalidei ona akinyururagia Ngai wa iguru onake. Tondu haha araria na kinyururi ni hari na kinyururi kiho. Bwana asifiwe sana. Ni ariririo thamaki wori uri hinya, ni ariririo uthamaki wori uri hoti. Ati tondu guku bururi waku oyo wathanaga kwi mundu wina roho wa Ngai iria theru thiini wake, na riria thoguo athamakaga ri, mundu ucio akoragwo acaukite ngoro na akagia na umenyi na ugi o ta ugi wa Ngai cio nyene. Ningi niwe thoguo muthamaki Nebukadnezaru atuire munene wa ago othe na araguri na Kalidei o na arathi a mohoro riria ari muthamaki. Uguo noguo thoguo ekire we muthamaki uyu. Bwana asifiwe sana. Uguo ri nona njira iria Nebukadnezaru agerire nio mundu gwitwo Muriagerera. Niwona makinya maria Nebukadnezaru akinyire nomo Murio akinyire Belithazaru. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha, na ni njui hari undu urataukwo. Uririkane o haria nake mundu gwitwo Ifuraimu oigire Sara ni mwari wa nyina, noho Isaka na akĩigire Rebeka ni mwari wa nyina. Ngai witu ni mwega, na Ngai witu ndehingicaga. Mandiko maroiga atiriri kamaraini ga 12, nake mundu ucio niwe Danieli uria muthamaki ucio atuire Belithazaru, nake niwe uria wonagwo ena roho mwega na akagia na ugi wa gutaura iroto. Riboti yaku no iri kinya na tijerere na wa guthimura thimo. Haha guthimura thimo niho hangenagia, na akagia na hinya wa kurogorana. Andu aroge Danieli amaragoraga kumarogora. Bwana asifiwe sana. Ni uira ararutirwo
nĩ ũira ararutirwo na nĩ mena hinya wa kũrogorana tondũ rĩrĩ uririkane harĩa Nebukadnezaru igĩte arogi othe na Kalidei othe na aragũri othe na arogi othe moragwo akĩrogorana magĩtiga gũkua akĩmahonokia akiuga nĩ maheo ihinda rĩa kwĩrira Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na akagĩa na hinya wa kũrogorana. Tareke Danieli ũcio etwo nake nĩ egũgũtaũrĩra ũhoro ũcio. Mwathani arogocwo mũno. Mũtumia wa Nebukadnezaru nyina wa Belitezazaru akiuga Danieli ũcio nĩ arekwetwo nĩ tondũ nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra kĩroto kĩu, nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra kĩoneki kĩu, nĩ ekũhota kũmũtaũrĩra ndemo icio ũrĩa irathoma. Mwathani arogocwo mũno. Tuthiĩte wega atĩ tũigua no wakinyirie ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli kũrĩ mũthamaki ũyũ mũriũ wa Nebukadnezaru. Tũigua no wakinyirie ndũmĩrĩri ĩyo nĩgetha Danieli amenyeke. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Onawe nĩ harĩ mũndũ ũhithĩtwo handũ akinyie ndũmĩrĩri yaku njega. Nĩ harĩ mũndũ ũhithĩtwo handũ agane wega waku. Ũguo handa mbeũ njega no ĩrĩmera. Handa ciugo njega ciĩ muoyo no ĩrĩmera. Handai mĩgambo mĩega ariũ na arĩ ithe witũ no ĩrĩmera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe hena mũciari handũ ũtegũkua tarutĩte ũira waku nĩgetha atũme njata yaku ĩcaine, nĩgetha atũme hinya wa Ngai wonekane, nĩgetha atũme riri wa Ngai wonekane, na nĩgetha atũme thayũ wa Ngai wonekane. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũma ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kũrutĩrwo ũira. Ngai arotũma ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa kwarĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega, nĩ ndona mũtirĩ toro. Kamũra-inĩ ga 13 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki, nake mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ, we nĩwe Danieli ũcio wa ciana cia Juda iria ciarindũrirwo, o iria baba ũrĩa warĩ mũthamaki atahire kũu Juda? Danieli agũcokia atĩa? Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro na ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega. Ũcio nĩ mũthamaki ũrĩa yaria harĩ mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona kĩa Ngai wa igũrũ gĩkuĩtwo nĩ Danieli. Kĩgongona gĩa kwarĩrĩrio thamaki wa Ngai gĩ thĩinĩ wa Danieli. Na rĩu nĩ kĩambĩrĩria kwambarario nĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Belizazaru. Bwana asifiwe sana. Mwathani tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 14. Nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru thĩinĩ waku, na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro na ũkagĩa na ũmenyi ona ũũgĩ mwega. Na iguĩte ngumo yake na nyina. Aheirwo rũgano na akĩnyita. Thamaki manyitaga narua, na nĩkĩo gĩtũmaga ona matekũriganĩrwo nĩ andũ narua, na nĩ ũndũ narua. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 atĩrĩrĩ, andũ othe arĩa ogĩ o arĩa aragũri nĩ mekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Acio othe nĩ maremwo. Ahoia mĩhianano othe nĩ maremwo. No nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Andũ haha nĩ handũ tũbatiĩ kuga ameni nene. Mũndũ ũrahota kũrogorana. Wakorwo wĩ mũrogore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
wakorwo wi murutire magongona matagereire, Bwana asifiwe sana, wi muohore ni igongona ria thakame ya Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere kamũraini ga 16 nĩ kamũraini kega. No nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Rĩu rĩ, ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoma ndemwa ici na ũnyonie ũrĩa ingĩtaũrwo, nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa sambarau, gai ameni, na wĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo, na ũtuo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Icio nĩ ciĩrĩro cia mũthamaki. Nake Danieli ekũmũcokeria atĩa kamũraini ga 17. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku. Ona ciongereno ciaku uhe mũndũ ũngĩ. No nĩ ngũgũthomera mũthamaki, nĩ ngũgũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. No iheo ciaku ikara na ũndũ, ikarai nacio. Ikara nacio we mũthamaki, iheo ciaku nĩ njega na ndiracirega, no cihe mũndũ ũngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwĩ hĩndĩ ya kwamũkĩra na kwĩ hĩndĩ ĩtarĩ ya kwamũkĩra. Atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki, o hamwe na ũnene na riri ona ũkaru. Kamũraini ka 19. Nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe ona a mĩario yothe makainainaga me mbere yake na makamwĩtigagĩra. Tondũ nĩ oragithagia o arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria. Ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia, na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Mwathani arogocwo. Haha ũragani wa mũthamaki wa Nebukadnezaru, tũkwenda tũhoe Ngai mũno. Nĩ tũkwenda tũthaithe Ngai mũno. Ũragani ndũkonekane wa ng'aragu. Ũragani ndũkonekane wa mĩrimũ. Ũragani ndũkonekane wa mĩtino ya barabara. Ũragani ndũkonekane wa mĩaki. Na ũragani ndũkonekane wa hiũ cia njora. Amen. Bwana asifiwe sana. Waigua Danieli acokera kiugo kĩrĩkũ? Atĩ anenehagio mũndũ ũrĩa ekwenda, kana nĩ mũthomu kana ti mũthomu. Anyihagio mũndũ ũrĩa ekwenda, kana nĩ mũthomu kana ti mũthomu. No thamaki ũcio Danieli nĩ confirm ũthamaki nginya wa Nebukadnezaru waheanĩirwo igũrũ, nigetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa Jakubu 1 kamũraini ga 17. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ atĩa ũngĩkorwo naguo ũtahereirwo igũrũ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo naguo ũtahereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkorwo naguo ũtahereirwo gĩtĩ gĩa ũthamaki? Ũguo na thamaki arĩa aganu maheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai akĩenda kũherithia bũrũri. Athamaki arĩa ega maheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Ngai akĩenda kũrathima bũrũri. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Mũthamaki nĩ oiga na nĩerwo. Oiga ũrĩa arenda nake nĩerwo. No nĩerwo mũthamaki, ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa kwamũkĩra iheo ciaku, no ũcihe mũndũ ũngĩ ũrĩa ũbatarĩte nĩ iheo. Niĩ ndibatarĩte nĩ iheo, batarĩte nĩ gũtungata Ngai. Batarĩte nĩ kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Ihinda nĩ rĩkinyei ariũ na ithe witũ, twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai, tũtekũrora mĩgate ĩrĩa ĩ metha-inĩ, tũtekũrora irio iria ciĩ metha-inĩ, o twetereire kũigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa tũnyitanagĩra niĩ nawe, tũteithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai, tũgathoma kiugo kĩa Ngai, tũkomanĩrĩria, tũgekĩra na hinya, tũkahota gũthiĩ rũgendo. Mwathani akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwaku, ona nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya
na Ngai witũ nĩ egũgũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli 5 na nĩ kũrĩcokera tũrarĩcokera tondũ harĩ ũndũ ndĩrenda gũkindĩra thĩinĩ waku na harĩ ũndũ ndĩrenda gũkũririkania thĩinĩ waku, nĩ tondũ gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte gũkiuma igũrũ. Maũndũ mothe marĩa mũkuona magĩkĩka na marĩa mũkuona magĩkwo me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ mũgeni na gũtirĩ watho mwerũ ũkuonekana. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Twĩ thĩinĩ wa Danieli na tareke tũcoke thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 17 tondũ nĩ njũĩ mathaa maitũ marorete gũthira, nĩgetha ũnyite wega na harĩa tũgũtirihĩra. Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ, ikara na iheo ciaku, ona cio ngerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ, no nĩ ngũthomera mũthamaki ndemwa ici na ndĩmuonie ũtaũri wacio. Niĩ ona ndaga kũrĩa ona ndaga kũnyua, no ngũhunjia kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩagĩrĩire. Ngerenwa ciaku he mũndũ ũngĩ, indo ciaku he mũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ka 18 gakoiga atĩrĩrĩ we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki. Nĩ waigua maũndũ mothe mabangagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Niwe waheire thoguo ũthamaki, o hamwe na ũnene na riri o na ũkaru. Icio nĩ ciahetwo nĩ Ngai. Kamũra-inĩ ka 19 nĩ twathoma na nĩkĩo gĩatũma njokere nĩgetha ũigue. Nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe makainainaga me mbere yake na makamwĩtigagĩra. Tondũ etigagĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ oragithagia o arĩa angĩenda kũragithia, nao arĩa angĩenda gũtũũria muoyo akamatũũria, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda kũnenehia na akanyihia arĩa angĩenda kũnyihia. Nĩ waigua? Nĩ waigua raini-inĩ ĩyo ya 19? Haya, kamũra-inĩ ga 20. No rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩĩro-rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Ũguo Ngai ũyũ ũtũgĩragia nowe ũnyihagia. Ngai ũyũ ũhumbanaga ũthamaki nowe weheragia ũthamaki thĩinĩ wa mũndũ. Nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ nĩ ũndũ wa mwĩkĩrĩro, nĩ ũndũ wa mwĩtĩo wake, akĩrika gwĩtũgĩria, akĩambĩrĩria kũũmia ngoro, na akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ ma mwĩĩro, nĩguo arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake. Ũguo ndatunyirwo atehĩtie, ambirie agĩtĩĩra Ngai, akĩũmia kĩongo, na nĩtũigua tũtikomie ciongo nĩtũthomete maandĩko macio. Mwathani arogocwo. Na agĩkorwo ena mwĩĩro wa maũndũ maingĩ ma waganu, akĩambĩrĩria gwĩtũgĩria, akĩambĩrĩria kũũmia ngoro, akĩambĩrĩria gwĩka maũndũ ma mwĩĩro. Hau nĩho arutĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene wake, nĩguo maandĩko maroiga, agĩtunywo ũnene ũyũ wake. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria igue Danieli akĩririkania Belshazaru maũndũ maithe. Kamũra-inĩ ga 21 karoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 5, agĩcoka akĩrindũrwo agĩthengio thĩinĩ wa andũ, akĩonwo ĩno nĩ nyamũ, ĩno nĩ nyamũ njũru. Akĩrindũrwo o ũrĩa rindũrire andũ a Ngai, o ũrĩa atahire andũ a Ngai, nake agĩtahwo. Kũrindũrwo nĩ kuuga gũtahwo, na gũtahwo gũkũ we atahirwo. Bwana asifiwe sana. Atigithũkanĩrio na andũ.
na hane gwenda wigire na revelation yaku o irio ungienda kugia nayo roho wa Ngai ni akuhe ugi we rinduririe thĩnjĩri Ngai na gĩtaha thĩnjĩri Ngai na gĩtaha indo cia kĩgongona no nake ni atahwo ni arindurwo atigithukanio na andu agicoka akirindurwo agithengio thiini wa andu nayo ngoro yake ikigarurwo igituika ta ya nyamo ni moigwa andu a Ngai agigithii guturania na njagi cia weru-ini akariaga nyeki ta ndegwa Ngai ndathakagwo nake we urataha andu we ni we ugutahwo ni we ukuingira iherithia-ini na ni ukuherithio akariaga nyeki ta ndegwa naguo mwiri wake ukaihugagio ni ime riumite iguru o nginya riria amenyire ati Ngai uria wi iguru muno niwe uthamakagira ciana cia Adamu na ati uthamaki ucio wake aheaga a uria angienda kuhe na waigua uthamaki wa Ngai aheaga uria angienda kuhe. Tareke tuthome Kamũrani ga 22 we nawe Belisazaru mũrũwe-rĩ ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe ũguo nĩoĩ nĩ kwĩrigithia no nĩ kwĩnenehia we neneheirie Mwathani wa igũrũ ũgĩkĩrehithie o haha mbere yaku indo iria arutagirwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ na we mwene mwena athani a bũrũri waku na atumia aku ona thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Rĩu haha nĩho tũremagwo nĩ kwĩra athamaki mawaganu mao. Mũthamaki wĩ mwaganu, mũthamaki wĩ mwĩhia, mũthamaki wĩ mũragani, mũthamaki ndũrĩ tha, mũthamaki nĩ wĩnenehetie mũno gũtingĩoneka mũndũ Danieli wa kũmwĩra rũgama mwanya-inĩ Ngai nĩ egũkwĩhokera ũndũ ũngĩ mwerũ. Mwathani arogocwo. We nawe Belisazaru mũrũwe ndũigana kwĩnyihia ngoro ona hanini ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio mothe no nĩ kwĩnenehia we neneheirie Mwathani wa igũrũ akĩneneheria Mwathani wa igũrũ. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ arĩ na ithe witũ. No nĩ kwĩnenehia we neneheirie Mwathani wa igũrũ ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ na we mwene mwena athani a bũrũri waku na atumia aku ona thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio. Ona ningĩ we nĩ ũkumĩtie ngai iria cia betha na cia thahabu na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga o iria itonaga kana ikaigua ona kana ikamenya ũndũ ona ũrĩkũ no ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩro wake we mwene na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Haiya ndaigana kũgocithia Ngai ona hanini. Ngai ũrĩa ũmũheaga mĩhũmũ ya muoyo ndaigana kũmũgocithia. Mwathani arogocwo. Ti Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩro wake we mwene na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Hallelujah. Na rĩu ũndũ ũcio thĩinĩ wa Kamũrani ga 24 na rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte arehithie njara ĩyo yumĩte harĩ we nĩguo ndemwa ici ciandĩkwo. Ũguo ndemwa ici to ciumĩte kwĩ Ngai akaridai matingĩhotete gũcithoma tondũ ti Ngai wa igũrũ. Ithe tũtikwarĩtie ũguo. Bwana asifiwe sana. Hei to nĩ mwĩhokeku. Nacio ndemwa ici ciandĩkĩtwo ikuga ũũ tũtigagĩthoma ũrĩa iroiga rũciũ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.
tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Johana wa mbere 4 mũraini wa 12 ĩkauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ ona Ngai, twatũra twendaine, Ngai nĩ atũraga thĩinĩ witũ, onaguo wendo wake ũgagĩkinyanĩra thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ tũragwĩtĩra igongona rĩa Valentine kũrĩ atumia na athuri a ndigwa, nĩo single fathers, widows kana widowers, tarĩki 14 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Mwathani Jesũ akumio, Ngai twanenehe. Mweri 14 nĩ twamwĩtĩra igongona rĩa single mothers na widows na widowers. Muthenya ũcio tukiheo ihwa ni Archbishop witũ ũrĩa tũrũmbũĩtie nĩ tondũ muthenya ũcio nĩ arenda tũkene, twĩonagĩra angĩ magĩkena, no ithuĩ twĩna mũndũ ũgatũkenia arĩ Archbishop witũ. Nĩ tũkaheo ihwa rĩa wendo. Amen. Hau ha wendo nĩ mũngĩahũra rũhĩ rwega na ithuĩ. Muthenya ũcio nĩ kwamũra, nĩ gũtwamũrĩra twamũrĩte atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ũcio nĩ tukaheo ihwa nĩgetha na ithuĩ rĩa wendo. Koguo singles na windows na widowers na arĩa mangĩenda mũndũ no tukahoerwo nĩgetha muthenya ũcio tugakorwo twĩna gĩkeno, tukenanire na arĩa makenaga. Mũrathimwo mũno mũgĩũka. Marĩtwa nĩ Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai mũno, ngakena nĩ tondũ wa kĩgongona kĩrĩa ndĩ, ngĩmwĩtĩra igongona mweri 14 mweri wa 2 rĩa Valentine. Ithuĩ nĩ tũgĩte na mũthuri na nĩ tũhikĩte tondũ nĩ tũgũrĩtwo nĩ Archbishop John Gĩthĩrĩ na atumia arĩa angĩ makĩheo ihwa nĩ athuri ao, ona ithuĩ twĩna mũthuri wa gũgatũhe ihwa. Tũgakenera ũndũ ũcio na tukagocera Ngai ũndũ ũcio. Kaingĩ athuri arĩa mena atumia makenaga, atumia acio makeheo ihwa nĩ makenaga na makona na ithuĩ ta tũtarĩ kĩene, no twĩna kĩene. Twĩna mũthuri wa magegania, twĩna mũthuri wa bata ũtũrutĩte kiugo agakinya nginya handũ angĩrutĩra nĩgetha atũhe ihwa ona ithuĩ tũkene. Ũrĩa mũkenaga na ithuĩ muthenya ũcio nĩguo tũgakena. Amen. Twamwĩtĩra inyuothe nginya couples mugoka kwĩonera, nĩ tũmwĩroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mũtwĩrorere. Amen. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangari, mũtumia mũhonoku mũrekere mehia make nĩ Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno, tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ, ũgatwarwo guo ũgakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira. Ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today, tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wambui, nĩ tũramwĩta mweri 14 mweri wa kerĩ, atumia ndigwa single mothers, nĩ tũgoka tũnyitanĩre na Bishop witũ agĩtũhe kĩheo nĩguo tũgĩe mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere. Nĩ tũnyararagwo tũkonwo ta tũrĩ ekũĩrwo, tũngĩrũgama na mũthuri wene wonagwo no kũmwenda ũramwenda. O Ngai nĩ agũtũhe hinya tũmĩrĩrie na tũhote gũthiĩ na rũgendo. Amen.
tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoe, tutikoretwo tukwirirwo Ngai atoe, tutikoretwo twi single mother Ngai atoe, koguo tutire kiriga he Ngai. Anike aturehete kigongona-ini, bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere. Ngai amurathime. Njĩtagwo Daniel Gathu, ndĩ mũhonoku, ndĩ single father. Nĩngũkena ngĩmwĩtĩra Valentine mweri 14 twĩtĩirwo nĩ Archbishop John Githiri. Mwĩ karibu inyuothe, single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amũrathime. Amen. Nĩũgũka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Efeso 4:11 ikuga atiriri, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2025. Jowo mathaita ngaru webara daru adao tangae otaji yosito na imenye irai adole dewa grewani wa Jehova. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ wanyu Pastor Joseph Irũngũ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndĩ haha ngĩgwĩtĩra kĩamũro gĩakwa kana gũitĩrĩrio maguta nĩgetha hote kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Kĩrĩa gĩgakorwo mweri 22 mweri-inĩ wa kerĩ o mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ. Kĩrĩa gĩgakorwo gĩgĩtabanio nĩ Archbishop John Githiri na gĩkambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Njatha-inĩ Theophilus Church nĩ kũrĩa Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Karibu sana ũgĩũka mũthenya ũcio. God bless you. Thĩinĩ wa thama 33 mweri wa 14 ikuga atiriri, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩ ngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wi Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Saitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩhaha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya marara salama matingĩhoya hamwe. Nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku onarĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku onarĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie?
ciana iria ciagaranaga watho na ruciaro ruhenanie. Uhoro wa maheni ugatherema muno. Uhoro wa waganu ukaingĩha muno. No uyu Ngai nietereire kuona tondu maandiko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o amũmbĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Twĩrute maya na mangĩ maingĩ nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twiga wi mutheru wio tuthambagia na ugatutheria na thakame ya gaturume. Kiugo giaku kiratwirire thiini wa kuguuririo ati turitoragia Saitani, turitoragia Damathia, turitoragia mucukani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Ritwa ria Ngai witu rirotugira na undu wa hinya wa thakame eno ndahoya gutherio na kwamurwo na kuiguirirwo thaniwe. Na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ndahoya kurekerwo mawihia na mawaganu makwa. Ririkana ndi mundu uciarirwo mehia-ini, ngurire mehia-ini, ninjui mehia na waganu niki, na ningereire waganu-ini ngagerera mehia-ini. No ni tondu wa thakame ya gaturume ndahoya gutherio niwe na kuiguirirwo thaniwe. Mwiri uyu wakwa nĩnyunaga maathani maku 10, no nĩ tondu wa thakame ya gaturume Ngai njiguĩrĩra tha, Ngai hotanĩra, Ngai he ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gaturume nĩ thambagia na nĩ theragia. Uhe ihinda rĩngĩ rĩa kwanĩrĩra na kuga thakame ĩno ya gaturume nĩ hotanaga. Uhe ihinda rĩngĩ rĩa kwĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ atĩ thakame ĩno ya gaturume nĩ yohoraga, nĩ honokanagia, na yatheria guticokaga kugĩa na gĩko rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai twĩtĩkĩrie hamwe na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Kiumia gĩkĩ Ngai nĩ njetereire tũigue kuma kũrĩ we. Nĩ njetereire Ngai wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtũtheria na thakame ya gaturume, na ũreke tũtorie Saitani na hinya wa thakame ĩno ya gaturume. Na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku twĩtĩkĩrie mahoya ma rũcinĩ gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩkuo na gũkorwo twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ wega nĩ tondũ thikũ cia kũhurũka nĩ tũhete na thikũ cia kũruta wĩra nĩ tũhete. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tondũ wa ũkoroku witũ nĩ twagaga kũnyita indo iria twĩriragĩria. Nĩ tondũ wa ũrimũ witũ nĩ twagaga kũhoya na tũkaga gũkindĩria mahoya-inĩ na gweterera. No Ngai tũhe gũkindĩria, tũhe gweterera, tũhe gũkirĩrĩria kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. No tũhe gũkirĩrĩria tũrĩ ũtungata-inĩ waku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
mahoya-inĩ ma rũcinĩ ndamanengera na moko-inĩ maku, twehererie mbara ciothe cia Saitani, twehererie ũru wothe wa ndaimono, twehererie mĩbango yothe ya Saitani. Twahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, twahoya gũtherio na thakame ĩno ya gatũrũme, na kĩgongona gĩkĩ twagĩtheria na thakame ya gatũrũme. Ngai ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa mahoya ma rũcinĩ, na kiugo kĩrĩa ũgũtwarĩria ũreke gĩteithie meciria maitũ na ngoro, na gĩtũraihanĩrĩrie na mehia na mawaganu, gĩtũraihanĩrĩrie na mwĩtĩo, gĩtũraihanĩrĩrie na roho wa njuko na rũmena na rũthũũro, gĩtũraihanĩrĩrie na waganu wa mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai ndahoya ũhe ũtaũku wa kiugo gĩkĩ ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa Jeremia, nĩgetha tũigue mũgambo waku. Roho wa Ngai ndũkae kũnogio nĩ niĩ ona mawathe makwa, ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ririkana ndakũmbanirio na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko ma Ngai. Ririkana Jehova Jire ũyũ nĩwe wanyũmbire, ndĩ rĩũmba rĩake, ndĩ wĩra wa moko maku Ngai. Mũtikae Ũtatũ Mũtheru kũrora mawathe makwa, mũtikae kũrora ũhũthũ wakwa, mũtikae kũrora ũrimũ wakwa na ũkĩĩgu wakwa, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku Jesu kĩgongona gĩtheru, Jehova Jire, Roho Mũtheru wa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma umaga kiugo-inĩ gĩkĩ. Ndahoya ũũgĩ ũrĩa wa ma ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndahoera ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ici nĩ ndungata ciaku na ndirĩ na nganja, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ ũmoĩ, no moĩ na marĩtwa mao, niĩ angĩ ona ndimoĩ, ũrĩa ũmoĩ tondũ wĩ Ngai. Ndingĩiganania kũmamenya gwakwa nawe, we nĩ ũmoĩ. No rĩrĩ Mwathani, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ, maiguĩrĩre tha o harĩa mũndũ arĩ Ngai. Iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi tha. Maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ihoya rĩrĩa mũndũ arũgamĩtie, arĩa mehingĩte kũrĩa na kũnyua, ũrĩa merirĩirie na ũrĩa makũgweteire, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa marahoya, igũrũ rĩa andũ aya maũndũ marĩa merirĩirie, ũrĩa marenda kũigua na kĩrĩa marenda kwamũkĩra, mamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo ciao, indo iria andũ aya magũrĩte, ploti ciao, nyũmba ciao, ona indo ciothe cia nyũmba, ona ngari iria mathiaga nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Irio iria andũ aya marĩaga Mwathani na manyuaga, ona arĩa mararĩa na maranyua, ona arĩa meharĩirie kũrĩa na kũnyua, ndamatheria na ndamamũra na ndaciamũra na thakame ya gatũrũme. Ngai tũiguĩrĩre tha, ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmahotanĩra, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha, ngĩtĩkia Ngai nĩ ũkũmaririkana, ngĩtĩkia Ngai wĩna hinya igũrũ rĩao, ngĩtĩkia nĩ ũkũmeka maũndũ mega. Nĩ kũrĩ mambatĩte kĩrĩma, nĩ kũrĩ marethagathaga kwambata kĩrĩma, na tondũ Ngai ũnjĩrĩte ndĩmanyitĩrĩre, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Mĩhĩnga yothe ĩrĩa ĩkoraga andũ aku kĩrĩma-inĩ, Jehova mahotanĩre. Thutha wa kũharũrũka kĩrĩma, mbara iria makoraga thĩ wa kĩrĩma, Ngai marũĩrĩre no matoranĩrie. Reke mahĩtũke kĩgeranio gĩaku tondũ wa hinya na ũtoria waku. Aya Ngai nĩ aku, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya nĩ andũ amwe arĩa wendete mũno Mwathani, arĩa ũraramaga mahutio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ona niĩ ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, ndehitha handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai ndetĩkia hinya wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ũratwĩrire nĩwe rĩtoragia Saitani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha.
rucini ruru ndaharagania na ndokirira wira wothe wa saitani, ndokirira wira wothe wa mucukani, ndokirira wira wothe wa ndamathi ino, ndahitha wira wa Ngai thakame-ini ya gaturume, ndetekia wi Ngai utoranagia, toraniria mĩĩrĩ ĩno, toraniria meciria maya, twĩrirĩirie gũgaturania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩno nĩ gũkũnjwo ta irũa, maũndũ mothe nĩ megũthira, no gĩkĩ kiugo gĩaku gĩtigũthira. Jehova reke tũrũmĩrĩre kiugo gĩaku, tũhe ũũgĩ na ũmenyo, tũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra ũrĩa andũ aya marutaga wĩ moko-inĩ maku, matindanagia na andũ aganu, matindanagia na ageri njerũ, matindanagia na andũ mamathiganaga mũthenya na ũtukũ. Ona ithuĩ kĩgongona no tũthiganagwo tũkĩenda gũthinĩkanio tũthire. Jehova rũagĩrĩra andũ aya mawĩra-inĩ mao, rũagĩrĩra andũ aya biacara-inĩ ciao, rũagĩrĩra andũ aya mĩciĩ-inĩ yao. Ngai ndametĩria thayũ na gĩkeno rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa mekũhũndũka, rĩrĩa me mawĩra-inĩ mao, marũagĩrĩre, mahe roho wa ũũgĩ, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũrĩa umaga kiugo-inĩ gĩaku, nigetha matorie ndamathia, nigetha matorie saitani, nigetha matorie mucukani. Jesu muthamaki wa thamaki, andũ aya matitindaga itindo njega, nĩ matindaga kũndũ kwĩna guoya, nĩ matindaga kũndũ kũramamakia, nĩ matindaga kũndũ kwĩna andũ mena itua na imakania, na tondũ wĩtagwo Ngai marũagĩrĩre, mahotanagĩre. Indo ciao kũrĩa marutaga nĩ thigino maitaga, wĩra wao kũrĩa marutaga nĩ ta njomoi werũ-inĩ, nĩ ta mĩoyo yao mendagia. No tondũ nĩ maheaga hinya na ũhoti, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ saitani, ndũkanareke thigino ĩno ĩitangwo nĩ ndamathia, ndũkanareke mũcukani amacuke nĩ tondũ wa wĩra wa moko mao, ndũkanage kũmarathima Mwathani, ndũkanage kũmaririkana Ngai wa igũrũ, ndũkanage Ngai magwĩta gũkorwo wĩho, koragwo wĩho rĩrĩa maragwĩta, koragwo ũkĩmathikĩrĩria Mwathani. Ici nĩ ciana ciaku, ririkana twĩ wĩra wa moko maku, ndũkae kũriganĩrwo twĩ wĩra wa moko maku. Nĩwe watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndehitha harĩwe Mwathani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ saitani, na ndehitha guoko-inĩ gwaku. Eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma rũcinĩ, eheria roho wa ũgũta wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na arĩa meriragĩria tũkome nĩgetha moe mathenya maitũ, matikũmoya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ kũrĩ meriragĩria tũcererwo, nĩ kũrĩ meriragĩria twage kũingĩra nĩgetha moe ithenya rĩrĩ. Ngai nĩ kũrĩ magrabaga rĩera, nĩ kũrĩ Ngai mahĩtanaga na rĩera rĩrĩ, nĩ kũrĩ mathagĩrĩria mĩguĩ ya toro na ũgũta. Jehova Jire, torĩa ũtũraga muoyo, hinya waku reke wonekane. Ithuĩ nĩ gũtwamũrĩra ũtwamũrĩire ithaa rĩrĩ, nĩ gũtũhĩtũkĩrio tũhĩtũkĩirie matu-inĩ ithaa rĩrĩ. Ona twakorwo tũrĩerĩkana atatũ, ũcio nĩ kanitha waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Arĩa magariũranaga na ithuĩ gariũrana nao, arĩa magariũranaga na niĩ gariũrana nao, arĩa Ngai kĩgongona kĩama manjagithagia thayũ, nĩo mekwaga thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, arĩa manjagithagia gĩkeno, nĩo mekwaga gĩkeno. Arĩa magithagia andũ aya thayũ na makamagithia gĩkeno, thayũ nĩo mekwaga na gĩkeno nĩo mekwaga. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, ndakũhoya ũtũgitĩre na ũgitĩri waku ũrĩa wa ma, wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ũtũmenyerere nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Tũtigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, tũtigithũkanie na roho wothe wa carjacking, tũtigithũkanie na roho wothe wa kidnapping, twetigithũkanie na maroho mothe ma saitani, tondũ nĩ tũhũthagĩra thakame ya gatũrũme na ĩgatũhotanĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai. Mabataro ma andũ aya nĩ ũmoĩ, tuĩka wa gũcemania namo,
undu uria ndoya merirĩirie ni uĩ Ngai ndukareke merirĩria mao mathate, ndukareke undu uria mambĩrĩirie uthate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge Theophilus TV, Murata wa Ngai. Gĩtĩ Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.